Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arangĩri a nyamũ cia gĩthaka oro ũndũ ũmwe na mĩtitũ. Makĩarĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, arangĩri hamwe na maabitha a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS moigĩte mĩtambo ya kĩrĩu nĩ nyihĩtie haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ. Ukirudi nyuma hapa awali kabla kuwa na network, ndovu mtu unahitaji network. Ndovu hahitaji network. Ndovu inaenda msituni ambayo kuna network. Sasa itabidi washikadau wale wanachunga wanyama waingie mpaka ndani ya kishaka kuwatafuta mahali wako na kuwachunga. Mongereire ũhũthĩri ũyũ ningĩ nĩ ũhukĩtie ũguĩmi na gũcũngĩrĩria namba ya nyamũ cia gĩthaka kwambatĩra ta njogu na munyi ndia-inĩ citiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Leo ilikuwa na kama faro 15, sasa tuko na faro zaidi ya faro 200. Landscape Borana na Lewa siku hizi kuna zaidi ya faro 200. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia 99% ya wanyama ya faro zimeongezeka Kĩoneki kĩa arangĩri nĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa thĩ nĩ kĩgitĩrĩtwo na kũrangĩrwo gũkinyĩra mwaka wa 2030 kũgirĩrĩria kũka kwa nyamũ na mĩmera ĩtiganĩte. Kuna bandits huko kwa msitu. Kama mimi mmoja nishafuata nyayo za ng'ombe, sangamia na nikapigwa. So niko na inja ya risasi, hata ndio maana hata siongei vizuri. Niko nimepigwa nikifuata ngamia. Wengi wetu tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ile ingine. Kwa hivyo muda wa kuinteract na kujuana na wenzetu inakuwa pengine haipatikani. Kwa hivyo tumeifanya hii siku ya leo ili kuleta hapa mahali tuko sasa, tuko na askari 250 ambao tumewaleta pamoja kutoka haya maeneo yote. Tukuje tukule pamoja, tuzungumze. Mumeona tumekuwa na counselors hapa wa kuongea kwa sababu askari pia wana milimbuko ya mawazo. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.